Igoti-inĩ rĩa Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩkuo mbeũ njĩthĩ 25 makinyĩtio mbere ya mũcirithania Grace Waithera na magathitangwo na mahĩtia ma gũtabania mĩrũrũngano mũgarũ wa watho. Aya 25 hamwe na arĩa angĩ matanakinyio igoti-inĩ maraikirio ngono mũthĩ wa ira nĩ maabitha a borithi hĩndĩ ya mũrũrũngano taũni-inĩ ya Kĩrũgũya na gũcoka kũhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi. Accused number 13, free bond, the mother to stand surety. Accused number 15, free bond with one surety. Accused number 16, cash bail of 1,000, 17, 500. Accused number 18, 500. Accused number 19, 500. Accused number 20, 1,000. Accused number 21, the mother shall stand surety. It shall be released on free bond. Mawakiri a ekwĩrwo a Victor Munene na Njeri Maina makiuga atĩ mbeũ njĩthĩ ya gũtirĩ watho maunĩte kuona atĩ gatiba nĩ kametĩkĩrĩtie mĩrũrũngano-inĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa mareyumĩririe mbeũ njĩthĩ makĩrĩte 30 nĩ maranyitirwo na mararehwo police station ya Kĩrũgũya. Kwĩna wathatũ mararĩ atihie nĩ maratwarirwo thibitarĩ. Nĩ tũraririe na county police commandant, twĩna Senator Kamau Mũrango na Mheshimiwa Mathenge, na marathiĩ marathondekwo. No mũthĩ twoka igoti-inĩ nĩ ũndũ andũ ma Kĩrĩnyaga nĩ mũkĩũĩ ndĩ wakiri, twoka igoti-inĩ kuhakikisha nĩ twamatetera. Are saying that the young people are the problem, they are not respecting the elder leaders. But respect is earned, it is not demanded, it is earned. And what the young people are doing is what they are supposed to do because they have been made tired by the regime that is currently in. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.